Nĩ icera rĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Itanya rĩnene arĩ gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ maya. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago ũhoro nĩ ũhithũkire atĩ maingĩ ma mathibitarĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ mageretie kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ ũkunderu wa mbeca iria thirikari ya kaunti ĩgayagĩrwo ndũngĩhotithia gũkinyanĩria motungata marĩa magĩrĩire. When we speak about quality healthcare, when we speak about accessible healthcare, the first thing that we must have in that facility is qualified human resource. And in health, it's not like other sectors. Because of the narrow specialization of each sector of medicine, you need quite a number of staff to make an hospital to be able to run effectively and efficiently. Mandago akiuga thĩna mũnene nĩ wagi wa arigitani a kũigana mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ĩno. Nurses to run a whole outpatient department where you have one nurse in a day is extremely very difficult, and that is why we keep saying as Senate that we need to increase resources going to counties. AKIARIA ihinda-inĩ o rĩu Senator wa Murang'a Njũnyũtũ ũrĩa nĩwe kĩhumo kĩa icera rĩrĩ nĩ ahoire kuongererwo kwa indo iria ihũthĩkaga gũtabanĩria arwaru ithimi citiganĩte thĩinĩ wa laboratories, makiuga thibitarĩ ici nĩ cirabatara gũcenjio ũthiũ wacio narĩ kũhakwo rangi, ũndũ ũrĩa mũnini wa gavana wa Murang'a Stephen Monania augete nĩ mageretie gũkĩria ũgima wa mwĩrĩ kuma harĩa maũkorire ta thirikari njerũ. Kina maũndũ marenda gwĩkwo, mĩrango nĩ kwenda kũhakwo rangi, na twaria na arĩa marigitanaga gũkũ na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ matwĩra rangi ũcio waumire nĩ ũndũ wa njiki gĩthambia hĩndĩ ya COVID, na twakĩona kiu no gĩtũmi kĩrakĩiguĩka, no nĩtwarĩkana nĩ mekũhaka rangi kũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ kwĩna indo ciĩtagwo reagents kana indo iria ihũthĩragwo kũrĩa laboratory, andũ aitũ maigaga laboratory, nĩ ũndũ wa mũndũ akĩenda gũthimĩrwo icio nacio ciĩna ũkunderu nĩ ikwenda irehwo nĩgetha mũndũ oka gũkũ agoka agathimirwo indo ciothe na agathondekerwo gũkũ. Na twĩ gũkũ tũmahingũrĩre nĩgetha tũmere mone maũndũ marĩa tũreka marĩa megiĩ thibitarĩ citũ, maũndũ ma Kang'ata Care, maũndũ marĩa tũreka ma improve dispensary citũ, maũndũ ma improve level 5 hospital itũ, mone maũndũ marĩa tũreka Maragwa na mone maũndũ marĩa mothe mangĩ tũreka. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhotire gũcera thibitarĩ-inĩ wa Murang'a, Maragwa Rural na Murang'a level 5. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.